gĩcigo-inĩ gĩa Kimanju kaunti-ini ya Laikipia, anake na airitu makoretwo makĩheo mathomo megemainie na mĩikaranĩrie yao na ningĩ magathomithio bata wa gũteanĩria ũndũire ũtarĩ na mũthingi, kũrĩa arutani makĩria ma 80 merutĩire kũmahe morutani macio. Anita Lekorere augite manjĩrĩirie gũthomithia aciari na andũ arĩa akũrũ arĩa manyitaga mbaru ugimarithia wa airitu na ihiko cia airitu matakinyĩtie mĩaka, kuria ongereire kuuga atĩ nĩ kũmahotithĩtie gũthomithia ciana matarĩ na nganja cia uregani kuma kũrĩ aciari. Tukaanza hasa kuhamasisha wazazi ya watoto kwanza, baba na mama, leaders, the chiefs, tukawalete wote on board kuongelelea hii jambo kwanza, na tukaendelea na hiyo session from 2011 hadi 2015 ndio tumeanza training ya wanafunzi sasa. Ayub King'ori ũrĩa nĩ afithaa wa gĩthomo augĩte atĩ anake kuma kaunti-ini icio cierĩ nĩ maregaga kũhikia airitu arĩa matagimarĩte gũkũ magĩthomithia imwana bata wa kũhikagia airitu arĩa matagimarĩte. This has been a challenge, especially to the young men and the culture, as you understand that the Maasai culture, you must undergo the FGM thing so that to be married by these young men. But we are still working together with the government to educate also boys and also the leaders, maybe to accept those girls who have not undergone the FGM. Oho, King'ori nĩ ongereire kuuga atĩ atumia arĩa magimarĩtio hau kabere nĩ makoragwo na moritũ rĩrĩa marathiĩ kũgĩa ciana, kũrĩa augĩte nĩ magũthiĩ na mbere gũthomithia andũ gũteanĩria ũndũire wa kũgimarithia airitu nginyagia ũhuke kaimana. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjiru wa Boro.